Andũ ethĩ hamwe na ateteri a ihoto cia ũmũndũ nĩ matabanĩte mĩrũrũngano ya gũkũmithia gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ceceni-inĩ ya borithi ya Central nginyagia mocarĩ-inĩ ya Nairobi, makĩenda ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Ojwang ũtabanio na waragania, makiuga arakuĩrĩire moko-inĩ ma maabitha a borithi. Because at this point in time, we are saying enough is enough. We are losing too many lives at the hands of the police. No matter what happens, custody ya police, someone should not lose their lives. Ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua rũrenda-inĩ rwa X ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Albert Ojwang, augĩte nĩ gĩko kĩrurumũrĩte ruo rwa ironda cirarorete kũhona cia ikuũ cia rika rĩa Gen Z arĩa marathiĩ na mbere na gũkirio na njĩra ya kũragwo rungu rwa ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza. Gachagua augĩte kũrũgamia wĩra maabitha a gĩkĩro gĩa thĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Central ti kũiganu kwambĩka ũthuthuria, akiuga Eliud Langat onake nĩ abatiĩ kũrũgamio wĩra kũrĩa athiĩte na mbere na kuorota ceceni ya borithi ya Kamukunji, akiuga onayo nĩ ĩmwe ya iria irahũthĩrwo ta nyũmba cia kũherithia mũingĩ. Mwena-inĩ wa kĩama kĩa mawakiri LSK onakĩo nĩ gĩkũmithĩtie njũragano iria irathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa maracitabania matekwerwo makinya ma kĩwatho, kĩama gĩkĩ gĩkiuga hena gatigio rũhonge-inĩ rwa borithi. The National Police Service owes Kenyans an explanation on why Albert Ojwang was handled with such animosity that he's met his death within police custody. This cannot be wished away as an isolated incident because it is illustrative of deeper systematic weaknesses within the National Police Service. Kenya has no room for extrajudicial killings and criminal conduct by police. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET onayo nĩ ĩkũmithĩtie gĩkuũ gĩkĩ kĩa ũmwe wao, kuona Ojwang ararĩ mũrutani wa gĩthomo kĩa history na gĩthomo kĩa ndini kana CRE. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩkĩte rĩtana kũrĩ thirikari kũhukia njũragano ici iria itarĩ na gĩtũmi moko-inĩ ma maabitha a borithi. Atongoria matiganĩte matongoretio nĩ spika wa bunge Moses Wetangula onao nĩ makũmithĩtie ndeto ĩno na njĩra nene. You promised when you are being vetted in parliament that you are going to weed out the small group of unpalatable officers in the force that give the larger good force a bad name. For me, it's not even about the fact that he has died. Who gave the order for that young man to be brought to be arrested? For what? If you can't stand somebody, block. Who doesn't know the block button? Do you have to be all over listening to everyone and anyone at every time? I mean, this nonsense must stop. Kenya has come too far. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Maandamano ni haki yetu.